mathina mithino wa miturire itu nikio turerwo ni ndungata ya Ngai gwetwo Reverend Moni Kathiani no ria tugwika no kumuthikiriria na acoke atuhe anja nigetha andu aitu matuike a kuhona andu aingi arwaru maimagarite nginya angi magakorwo makaima thiini wa bururi witu wa Kenya magathie bururi ungi wa kuraya ugakora maundu ni mathi marituhira no matiramenya maundu maya maima na thutha atia mama na thutha ni gitumi niki ni tondu ni kwari na ciugo ciaririo thiini wa mucii wanyu Wanjiku ndari hindi akahaica ndege kana guku gutikaica mundu ndege nawe ni wahaica ciugo icio tubatie gwika atia ni kuhurana nacio na tunua twitu na ndungata cia Ngai na tondu twina ndungata ya Ngai haha nikio tuguthikiriria na ithu twaikinya maundu maitu magacire. Karibu sana Reverend Moni Kathiani. Ciugo icio ni njega muno uratuteithia nacio ni tondu tabarira ino ni ngoretwo ngithie ona micii mingi muno ugakora micii ingi ina tumaundu tutiganite no makwiraga tutimenyaga niki tutimenyaga maundu ma maimire ku tugeretie guthi kwa muhiriga tugeretie gwita guka tugeretie gwita muhiriga wa ng'ania moke twaranirie na mathina mau ni magire thiini wa mucii uriku ya magagika ugikuyu uria ubatie gwikwo tondu no wega andu magagicoka na micii magakimenya mathina ma thina we niho no matie mamenya ni ciugo ciaririo na ciugo icio ri nicio to ni mugambo na ni uturire ni ciugo citonekaga ni ciugo citaiguikaga ni maundu matonekaga ni maundu mataiguikaga no ni ciiko citumaga kumenyekane haha hena gathina ugakora mundu ni athoma o riria heo degree o riria atuika wa guteithia family na arari mwanake mwega agithoma muno muno na arari mwihoko wa family iyo o riria githie kurikia nigetha andikwo kambuni-ini njega mwanake ambia kunywa thigara na njohi na bangi ambirie icera yani ni acenjia maundu ni magaruka na agacenjia na mutumia na mwana ucio akahe nyina stress itahana ni mbeca iria huthira cukuru ni mbeca iria huthira githomo kiria huthira mwihoko ni athengia mamu arai na mwihoko wa mwana uyu ndugutire andu angi ona makiuga matini ati githomo ni kigurukagia ciana ati mwana ucio arathomire githomo kiramugurukia no ni kwari kiugo revo ndingikirwo thiini wa family-ini iyo na family ino ndiamenyire kugo family ino gutura na ruo ruru na thina uyu o mwana wothe marithomithagia arikinyaga hau maundu make magacenjia makagaruruka magathukana ugikoraga muciari nginya urera mwana wake mwana kwaje ciarire guku ndikana ciarwo na ni aramenya guku kurioka guciarwo twina tuiritu angi maragia na marakara na marakara mau nimo mariaga mathina nona mathina ma turaririo muthi turamaririria tondu ni marakara matumaga mathina ma makore andu nginya aciari mamenyagirire marakara ni marakara mau mararehe mathina maingi muno ati ng'ani aikirie mutumia wana guku Kirinyaga ndandeithagia guku gutikanaikio mu Kirinyaga ungi anake aku atatu magathi gucaria o Kirinyaga ariku ciana ciaku ciothe igoka iguthite thi ni ciugo iria tondu ngiwe waciarire ni marakara maku na ndurahota gucigarura kwaja aciari rita riri matini nio marete mathina maria maingi muno turenda kwaria muthenya wa umuthi guku gutikana cio mwana witagwa taniarire na ni mutumia tukaire turikikani ni muno ka miaka 23 na mutumia maria nake ni mutumia miaka 57 kana 60 ni arehe gathina ka mwana uyu na murio nake guku ng'ania no Wanjiku njaririra no waiga ciugo ici guku ndikana ciarwo ndikanarire ndakwira kana kara kari ciaragwo gatuo mutumia ucio gatana ima thibitari gakoragwo kathiite na nimo maruo maria maingi muno tabarire ino ni ya githima ndaneka program ugakora mucii wina ciana ithatu ciana igiri ni njega biu na ndana marehe haha ucio ni undu wi reality ngamarehe haha ukaigua ndamuria mwana wa mbere ahana ate mwana wa mbere sawa wa keri una keri niwe wahanirio o atuitwo baba kana we atuitwo baba o atuitwo mamu wao o atuitwo na no haya ritwa rino rina thina ukaigua ningi ni agire kangioneka ni gukugega thina kau ngaikorwo gekega ni ritwa uguo ciugo icio uraria ri ni ciugo hurite muhuri thiini wa programu-ini ino tondu ni hucianaga na challenge ta icio na ngamarehera maundu ta mau haha nigetha makaigua na makeyonera na angi tukarugama nao uguo ndeto icio uraria
nicio cikoretwo muno muno thiini wa tabarĩra. Ona andũ angĩ marakiuma Kenya atĩ mathirĩ Rũraya mone thĩna ũkaga nĩ ũgũthira, wathi kũrĩa kwanja ũkehĩrĩria. Ti tondũ nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wĩna thĩna, nĩ tondũ gwĩ ciugo cia kwanyu ciaragia na ciarahũkaga. Aria arĩa Kambu merwo wega mũno gũkũ mũgũtũra hema-inĩ, tageria gũthi kũgũra mũgũnda, tageria gwaka nyũmba, gũkĩrĩ ciugo gũkũ inyuĩ mũgũtũra hau. Ũguo nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩtũraga hema-inĩ matingiuma, nĩ kwerirwo inyuĩ mũtikanyua njohi, mũtikanyua ndibei na mũtikaima hama-inĩ. No nĩ manyuire, no matioĩ. Rĩu mwanyua tiguo ndĩroiga nĩ makinyire bamĩrĩ ĩyo ndĩakinyire ĩtekũmenya ĩgĩcoka ĩkĩrwo mũtikaima hema-inĩ nĩ maimire, rĩu nĩ mũkuona na ciugo ici matiahotire gũcigarũrania. Rĩu nĩ mũkuona thĩna, rĩu mũndũ arĩthiaga gũtherema agathiĩ Ngai. Ciugo ici rĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ cingĩninĩrwo Martin, no mũndũ wa Ngai. Ndĩrenda tũigue maandĩko ibuku rĩrĩ rĩa Thamaki wa kerĩ 2 tũkwanjĩrĩire hau 19 rĩga atĩrĩrĩ, nao andũ a itũũra rĩu magĩkĩra Elisha ũũ atĩrĩrĩ, twagũthaitha ta rora handũ haha itũũra rĩrĩ atĩ nĩ hega mũno o ta ũrĩa we mwathi witũ ũkũrĩonera, no rĩrĩ maĩ maho nĩ marũrũ, onaguo tĩri waho nĩ ũhunithagia ũhiũ. Nake agĩkiuga atĩrĩrĩ, ta ndeherai kanyũngũ kerũ na mũgekĩra cumbĩ thĩinĩ, nao magĩtwara harĩ we. Nake agĩkiumagara agĩthiĩ itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ macio, agĩikia cumbĩ kũu thĩinĩ, akiuga atĩrĩrĩ, Jehova oiga ũũ, nĩ ndathondeka maĩ maya, gwata rĩu matigacoka gũtũma kũgĩe gĩkuũ kana matũme bũrũri ũhunithie ũhiũ, tondũ gĩtũmi kũgĩe gĩkuũ kana mũtũme bũrũri ũhunithie ũhiũ, tondũ ũcio maĩ macio makĩninwo ũru wamo ũkĩaga gũcoka kuoneka ona ũmũthĩ, o ta ũrĩa ũhoro wa Elisha watariĩ ũcio arĩtie. Andũ maraiga atĩrĩrĩ, marera Elisha, handũ haha mwathi wakwa ũguo ũhonaga rĩ, nĩ wonaga kaĩ he hega. He mũndũ Martin ũngĩrora ũguo wone ũyũ nĩ mũhiku, no ndakwĩra ona ndarĩ orio nĩ mũndũ, nĩ aronekana kangĩhika, kaĩ angĩaka mũciĩ, kaĩ angĩtũria nyũmba, no ahana mũndũ mũhiku, one no ti mũhiku. Ona ũngĩ ũkamwĩraga atĩrĩrĩ, we ndona karĩ we mwene ngari ĩpakĩtwo harĩa nja, ahana kangĩkorwo na ngari no ndoka gũkwĩra ndarĩ. Ndĩrona buroti ĩrĩa njake kwanyu nĩ ta nyũmba ya ngoroba ĩkoragwo ĩ yaku, no ndakwĩra ũrĩa ũroria kana nyũmba ĩyo nĩ yake rĩ, ona ndarĩ gwa gũikara. Nĩ kũhoya hoyaga. Tondũ Jericho nĩ yarĩ nume, nĩ ngwĩrire harĩa he ciugo Joshua aririe. Koguo tĩri ũyũ nĩ ũhunithagia, nĩ wonekanaga ka wĩ mwega, no nĩ kũrĩ ciugo Joshua aririe kũrĩa nĩ kũrĩ thĩna. Tĩri ũyũ nĩ wonekanaga ka wĩ mwega, no ti mwega, nĩ ũhunithagia, gũkũ gũtigĩa maciaro, gũkũ gũtitheremagwo, nĩ kũrĩ thĩna, tondũ tĩri wa Jericho nĩ ũrĩ na ciugo thĩinĩ wacio. Magĩkora Elisha mamwĩra, mwathi wakwa, rĩu ũka ũtũhonerie tĩri ũrĩa, ũkothengie kĩrumi kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ. Tugire nĩ kũrĩ ciugo ciaragio, gũkerwo mũgũnda ũyũ ndũkanendio. Nĩ kwarĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte hihi baba wanyu no ngĩrĩ nĩ manyuĩte njohi, nguka akona atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ mangĩendia, aya makendia ciana ici ciage gwa gũikara. Koguo mũndũ ũngĩgeria kwendia mũgũnda ũyũ rĩ, no akuire. Ciugo ici nĩ irĩ hinya mũno, na ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũratũigua mũthĩ, maciugo ici nĩ itigage kuma kanua, tondũ we ũgũthira no ũgũtũrĩria ciana iria igaciarwo na njiarwa thĩna thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku. Ciugo ici nĩ ciaririo, no rĩu tĩri ũyũ ndũgĩaga maciaro, gũkũ gũtigĩaga na ũhiũ, gũkũ gũtitheremagwo. Kwĩ bamĩrĩ ĩtatheremaga nĩ ciugo iria ciaririo, nĩ mĩgambo yarekereirio. Mathĩna mau makinyagĩra njiarwa na njiarwa nĩ tondũ wa ciugo icio. Ũgĩthiaga ũgakora mũciĩ mũthaka mũno wa ihiga, mũciĩ wĩna mũgũnda umĩte haha nginya ngurumo, no mũgũnda ũcio waingĩra ũhana kĩeha, atĩ kĩeha, nyũmba ĩrigicĩirio nĩ mahuti na mbũmbũĩ na andũ, na marora nyũmba ĩyo ũkona ĩgacoka nyũmba ĩyo nginya gĩti ndĩrĩ, nĩ kĩrumi gĩa tĩri, na mũgũnda rĩ ũrĩagwo nĩ ng'ombe, nĩ kĩrumi gĩa tĩri, no nĩ mũgũnda mangĩnyita mendie mateithĩke. Andũ aya nĩkĩo makora Elisha, mamwĩra gũkũ tũtiteithĩkagĩra ithuĩ, gũkũ tũtũrata twĩ ngombo, tondũ tĩri ũyũ ugire nĩ mũrume, gũkũ nĩ gwitũ no tũtiteithĩkagĩra gũkũ,
guku nĩ gwitũ no tũtingĩ nĩ kuonekana kaĩ tũngĩtonga andũ arĩa matuonaga nĩ monaga kaĩ tũngĩtonga no tũtingĩtonga tĩri ũyũ nĩ kũrĩ mũgambo waragia nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩria andũ kwĩna mĩgambo yaragia na nĩ mĩgambo ya tĩri ĩndũ rwona matini andũ mathiaga makarenga gacere makaiga atĩ haha hathikanagwo kaĩ kuga hathikanagwo ithe to nginya gũgĩkuagwo ithe wetigĩkuo wahanda mũciĩ ũyũ atĩ na karĩa gacere twarenga harĩa rĩ nĩ ka mũndũ ũrĩa ũgakua gũkũ gwitũ athiĩ athikagwo nĩ kaburi mwarengera kĩ gĩkuũ kĩu nĩ gĩgagĩthenga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo mwagĩkĩenjeire mwagĩgĩakĩire ithe mũtiakĩgaire kĩea kamwakĩgagĩra kĩea kĩage gũka mwagĩgĩtirie rĩu kĩrĩa andũ maigaga ũguo no tũgakua rĩu magakiuga nĩ gwĩbanga tene nĩ tene kwĩbanga na kĩrĩ mũthuri mũrata wakwa aranjĩtĩte handũ Mũrang'a akĩte kamũciĩ anjĩra tondũ we nĩwe mũrata wakwa rĩ nona harĩa ũtuĩke mũira ndamũra mũthuri niĩ ndũkũhe ndeto icio handũ handĩte kawĩtimba harĩa mbere agacoka kahatiga ũguo anjĩra nona harĩa matini tondũ we nĩwe mũrata wakwa mũno na andũ ao nĩ makĩonaga nĩwe mũrata wakwa rĩ rĩu nĩ ndagĩgũtigĩra ũhoro tondũ ndigũtiga gũkũ rĩu rĩ tokorwo andũ acio bamĩrĩ harĩa ahanĩte ha gũthiĩ gĩkuũ kĩu nona kĩu ahandĩra bamĩrĩ-inĩ ĩyo hau ithe ndahatũrĩra kĩea kĩu nĩ gĩkuũ anjia gwĩtagia thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo ciugo icio nĩ njũru mũno nĩ wetia ndaiga hau hairigwo hekagĩrwo maũhiki kana maũthoni na one kũu gwake ũrĩa kũrĩgũra naguo ciugo ciake ikĩrĩ na hinya ũguo nĩ kũrĩ aciari marumire ciana ciao na ciugo cia kanua ĩni kĩrumi ona kiumaga ciugo no ti kĩrumi kĩrĩa twaragia atĩ nĩ kĩrumi gĩa bamĩrĩ ti kĩrumi anga kĩa gũcokanĩrĩria atĩ bamĩrĩ itũ nĩ oigĩte mũtikanarĩe indo ici na ticio tũrarĩrĩria tũtirarĩrĩria indo nĩ itwarwo ũrĩa batiĩ gũtwarwo andũ mũhĩrĩga nĩ athuri nĩ moke athuri arĩa a kĩama nĩ moke wega na marore mũciĩ ũcio no nĩ kũrĩ kĩrumi kĩngĩ gĩa aciari na nĩkĩo gĩthumbũrire na nĩkĩo gĩthumbũrire we thiĩ na kũu gatuĩka ngoma we thiĩ ndũkagacĩra ũgũtũra na thĩna ũgũtũra wĩ mũkombori ũgũtũra wĩ mũgiĩki thiĩ na kũu ng'ombe ĩno mũciari icio nĩcio tũrarĩrĩria thiĩ kũu mũtigaciara inyuĩ nĩcio ciratũma ciana kwa nabii kũihũrwo nĩ ciugo icio mami nĩaigire airĩtu makorwo marĩ athaka matingĩũrio nĩ maronekana arũme magaitĩkaga kũu ta mbura no gũtirĩ mũirĩtu kaimagara ũguo arehe kĩndũ mũciĩ ũcio gũtirĩ marĩciaragĩra mũciĩ ũcio othe tondũ nĩ nyina warutire ciugo icio tondũ we nĩ ahikire no nĩ arĩgire kũrathima ciana ici wĩra wake nĩ kũrutaga ciugo njũru na ndũrũ mũno na cina magigi maingĩ mũno na hici ciana ici nacio igakua nĩ itherũ igekora mathĩna-inĩ maya tondũ nake nyina ndagire na kũmaikaria thĩa meciugo icio citiuma ciama atĩ thaburia ĩno tondũ nĩ waiyithia nĩ ndĩrahete thaburia ĩno ĩiywo kana rũgĩo rũraiywo ũkarehe thaburia ĩno we wĩna itherũ ĩyo thaburia nĩ ũgatwara ona angĩgakora irima ũtangĩgĩa na ũgĩ ĩyo nĩ ũgatwara akiugire na wĩigire kĩndũ kĩaimĩte ngoro ĩno thaburia ũgatwara andũ aya mekĩra Elisha atĩ tĩri ũyũ mwathi wakwa ũkĩwona nĩ tĩri mwega biũ no tĩri ũyũ nĩ ũhunithagia kĩrĩa gĩatũmire andũ aya makore Elisha tondũ nĩ mamenyaga Elisha no ahote kũhonia tĩri wa kwao Elisha ararĩ o gũkũ no ndanamenya kũndũ gũkũ kwĩna thĩna no we nĩ tũgũkwĩra gũkũ gwitũ nĩ kũrĩ na thĩna Elisha meraga atĩrĩrĩ thiĩi mũrehe Elisha arĩ mũnabii mũnabii na andũ acio nĩ magĩire na ũgĩ mũnene mũno rĩrĩa makoraga Elisha tondũ Elisha rĩ nĩ angĩahotire kũnina kĩrumi gĩkĩ tondũ mũtigi wa kĩrumi gĩkĩ rĩ arĩ Joshua na Joshua rĩ arĩ wa kerĩ kuma he Musa nake Elisha rĩ nĩ wa kerĩ kuma he Elijah koguo Elisha rĩ no ahote kũnina kĩrumi kĩa Joshua na kĩrĩa kĩngĩatũmire Elisha ahote kũnina kĩrumi kĩa Joshua rĩ nĩ tondũ Elisha arĩ na hinya wa Elijah maita maigana merĩ koguo Elisha ena hinya mũingĩ rĩu ningĩ ti andũ othe matini mangĩhota kũnina kĩrumi ti andũ othe tondũ Elijah arĩ ho ĩni na ndaninĩte thĩna ũrĩkũ ndaũninĩte Elijah nĩ ahĩtũkĩire no ndaũninĩte ũguo ti atungatĩri othe kana ti ahunji othe mangĩhota maũndũ maya ona he mũndũ ũngĩthiĩ kwĩra atĩ kĩrumi we arĩgwo kĩu nĩkĩo ũroiga ona ndakĩũĩ gĩtikoragwo kuo nĩ gĩathirire ĩni tondũ ti andũ othe mena ũguũrio wa kũmenya atĩ thĩna ũyũ we wa kũruta Kenya
wa gutwara UK, wa gutwara America, na no urathumbura sister yaku Kenya, murathumbuka na thina umwe ukamenya haha hena thina. Nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai njagĩrĩirwo nĩ gũkora ũrĩa ũngĩhota kũndeithia thĩna ũyũ, ti andũ othe. Na kiugo nĩ kĩu ti andũ othe. Ti andũ othe. Elijah akĩrĩ okuo na ndahotete kũnina thĩna ũyũ na warĩ kuo tondũ wagitigĩtwo nĩ Joshua. No andũ a makora Elisha ametia o cumbĩ na kanyũngũ kerũ. Rĩu ningĩ ndũngĩthiĩ gũkĩnina kĩrumi moko matheri. Andũ aya matinerwo atĩ nĩtũgĩthiĩ irũĩ. Aca. Merwo arehe kanyũngũ kerũ na mũrehe cumbĩ. Elisha we nĩ kuoya oya athi naguo itherũkĩro-inĩ rĩa maĩ nĩgetha akanina kĩrumi kĩrĩa kĩa Joshua. My God. Ti andũ othe mangĩhota kũnina mĩgambo ĩno. Ti andũ othe. Nĩ ũgũthumbũka mũno, nĩ ũgũthiũrũrũkanga. No aguo nĩ kũhoya Ngai akwĩre no ũkũhota kũnina thĩna ũyũ ndĩ naguo. Na nĩkĩo ugire haha nĩ ũkoraga aciari angĩ nĩ maikire nginya ciana ciao thĩna-inĩ. Tondũ mameririe atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ciugo iria ndaririe kana maũndũ marĩa niĩ ndĩohanĩtie namo, nĩ tondũ ndikwenda andũ aya mamenye, ngũmatwara harĩa matarĩmenya. Ũguo nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtigathama kũrĩa cũcũ witũ na mami witũ mathomaga kanitha. Tũtiriga andũ mathame. No nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, atĩ haha nĩho cũcũ witũ athomaga, na haha nĩho baba witũ athomaga, na guka witũ athomaga o haha. No we ndũmenyaga kĩrĩa gĩtũmaga mamu wanyu na baba wanyu mathomagĩra hau. Ona kwĩ mũndũ nĩ ũrabatara we ũgĩe ũguũrio waku mwene. He mũndũ ũngĩtonga no ndangiuma nja ya kwao. Baba wao nĩaigire mwana wakwa wothe egũtũra haha. Ona agĩe mamirioni ma mbia, ndakwĩra ndangĩthiĩ gũikara Karen, ndangĩthiĩ gũikara Kĩrĩrĩcua, ndangĩthiĩ gũikara kũndũ kũrĩa mbeca ciake cingĩmũiga. Tondũ we ciugo nĩ hau. Ciugo ciakiugire. Ona he brother ũngĩ na nĩ ũmũĩ nĩ ndĩkwĩhora. Ũrara ndĩmũragia mũthuri. Ndũĩ ndũkarathimĩrwo kwanyu. Mũndehere. Reke ngwĩre acio tũgianĩte atĩa brother. Ũcio mũndehere ngũteithĩrie. O waikarakara ndĩ gĩcagi. O waikarakara ndĩ hana. Kĩmwĩra mũndũ ũrĩa o kwanyu, ũrĩa o hau akahikania, makahĩngĩcana ũkaigua mũtumia hũrũkani na mamu wao kũgũrũkanĩra kũu. Kinya muone aramuruma kĩrumi kĩho kwanja. Na ũguo ũragia matoni ndĩ mũira na tũgĩcokeria nĩ ngũkwĩra na njĩra ĩrũrĩria aya kĩrĩtahĩka ndingĩmũgweta na ndĩ mũira. Nyina arũgamire nja agĩka kĩũndũ kĩũru mũno. Nyina wa mwanake ũcio agĩka kĩndũ kĩũru mũno na nyina ũcio ndatũraga. Rĩu mũndũ ũcio ndĩmwĩraga mũndũ ũyũ ageretio akagerio no nĩ ciugo iria ciatigirwo ciarĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ. Ũguo nĩkĩo ugire ũhoro wa marakara ningĩ ona aciari mũno tũgakĩmenyagĩrĩra mũno. Aciari arĩa mwĩho ona ithuĩ tondũ nĩho tũrorete na tũrĩ aciari rĩu thaa ici nĩ mani nĩ njũĩ a mami witũ a baba witũ rĩmwe nĩ wakoraga nĩ magire stress nĩguo tondũ wa gũciara ciana nyingĩ. Wakoraga mũtumia ũcio stress iria nacio nginya nĩ aranyita mwana akamũita na kĩũnũ akamucuria mũtĩ ũguo akamucuria akĩmwĩtaga ciugo amenya mathĩna marĩa agerereire no rĩu ndagacoka kũnina ciugo icio ndakanina tondũ we ekorage na maraka. Rĩu akora mwana nĩ akũra nĩ agimara no ciugo icio twĩta cikĩte atĩa imũrũmĩrĩire. Saidia baba tũgũcokereria tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo tũthiĩ matuka-inĩ ũmũthĩ ndĩ na Reverend Monica Thiani tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kĩrumi gĩa ciugo cia kanua. Tũcokererie tũime matuka-inĩ. Njĩtagwo